Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka nĩ ũrathiĩ na mbere wega. Mũthuri ti Karagu Mũraya na tata ESSY kana ESSY wa WILLY thutha wa kũrumana nenda-inĩ cia ũkinyanĩria na gũkorwo magĩũkanĩrĩra na gũikanĩria ciugo nditũ, ciugo cia marũrũ na ruo, nĩ mokĩte hamwe na makonania atĩ ũthũ wao nĩ ũkinyĩte mũico na makauga atĩ nĩ mohanĩrĩte. Na gĩtũmi kĩa erĩ aya gũka hamwe na gũkorwo makĩonana ũthiũ kwa ũthiũ na gũthiria kana kũnina gĩcanjama kĩao kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩthiĩ na mbere social media nĩ ndeto yatũma andũ aingĩ makorwo makĩũria ciũria cigana ũna. Hĩndĩ ya album launch ya Waithaka wa Jane kũrĩa Gĩthũrai kũrarĩ na ũthũ gatagatĩ wa Karagu Mũraya na tata ESSY. ESSY nĩwe wanjĩrĩirie kũingĩra nenda-inĩ cia ũkinyanĩria na akĩruta mĩkana mĩrũrũ kũrĩ Karagu, akiuga atĩ Karagu nĩ amwagĩire itĩo na koguo ndakanathiĩ handũ kana event Karagu Mũraya arĩ. Nake Karagu ndakorirwo agĩte ihinda akĩingĩra nenda-inĩ icio na agĩkorwo agĩcokeria tata ESSY, na koguo hau gĩcanjama kĩa mĩario gĩgĩtuthũka gatagatĩ ka erĩ acio. Na mũthenya ũmũthĩ erĩ aya nĩ makorwo makĩonana ũthiũ kwa ũthiũ na makorwo makĩiga marakara thĩ na makorwo makĩohanĩra. ESSY akorwo akĩandĩka nenda-inĩ ciake akiuga na nĩngũquote, "Hello guys, we have had a meeting with Karagu Mũraya after all the misunderstandings that have been happening on social media and out of social media. We've forgiven each other and come to a solution of all this." Na makorwo magĩcokeria ngatho kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Kĩnyua wa Iratũ, na makorwo makĩgweta erĩ mũndũ ũgwĩtwo Martha Mwĩhaki Hinga, Kamau wa Watoria na andũ aingĩ arĩa makoretwo magĩshare ndeto ciĩgiĩ gĩcanjama gatagatĩ ga tata ESSY na Karagu Mũraya. Mwena wake Karagu Mũraya nĩ akorwo agĩcokeria ngatho andũ ta acio Martha Mwĩhaki Hinga, Kamau wa Watoria na andũ aingĩ marakorirwo magĩshare ndeto icio, na Karagu Mũraya akorwo akiuga hĩndĩ ciothe we akoragwo agĩcagũra ũhoreru na gũcagũra disagreement ikorwo igĩkinya mũthia. Akauga na nĩngũquote, "The weak can never be forgiven. Forgiveness is the attribute of the strong. As for me and my heart, I always choose to forgive. To all those who reached out to me, may Jehovah enlarge your territories." Akorwo akiuga, "My legal team and all my friends who love me genuinely, Ngai amũrathime. Gũtikoragwo na thayũ gũkũ thĩ." Gũkũ nĩ gwa Gĩkũyũ Community News. Make sure nĩwa subscribe nĩguo ũkamenya gwatinda atĩa, gwakĩ atĩa na gwatuka atĩa. Ti kũngĩ nĩ gwa Gĩkũyũ Community News. Subscribe.